National Security Advisory Committee visited him, and he sat with them. The visit by members of the National Security Advisory Committee to IEBC at the Tallying Center was an interference with the functions of IEBC. And it was calculated, given the membership who was sent there, it was designed and calculated to intimidate the chair of the IEBC and to seek to influence the outcome of the election. He was sending a team to go and visit him and discuss the issue of security. That notwithstanding, the chairman pretends that this was an issue which he only came to know when he was informed by Professor Gulia. But immediately thereafter, he concedes that he was rung by Mr. Kinyua, but pretends that the call was by Mr. Kinyua to tell him that the team was coming to discuss the succession procedure, which is a matter which, to his knowledge, neither him nor NCSC are involved. We know that assumption of office is a process which is statutory, and members of that office had been appointed and are known and are not members of NSAC or persons who went to see him. Majaji ya igoti togeru ni moretie ciuria itiganite kuri mawakiri a miena iria tugitio thitango gatakati wa ciuria iria ciuritio ni utiganu wa wira wa makomishona na muikariri giti wa wira wao ni uriku. Ciuria icio ifatie gugacokio muthenya wa gatano rucini ihinda-ini ria ndagika 30. We have these results, but some of the colleagues have a dissenting voice. They will tell Kenyans why they are dissenting. Another thing that worries us, and I think your team should answer, is why the live streaming of the results stopped. Because if Kenyans were able to follow the streaming from the beginning to the end, which was being done in the spirit of accountability and stability and transparency, then the rhyme which we were being told of the pige ponki would not arise, because there would have been no confusion. We know this is how things are happening. And therefore, maybe the losing candidate who is being called to go to the National Tallying Center can decide not to go, because they know already the results they are on the screen. So I would also like a clarification. The question has been asked, and it was demonstrated very ably by Mr. Mahat. I would really like to follow his presentation, because he did it with passion. Mr. Kirago Kemani also did it, but I think I want you, Mr. Mahat, to, just demonstrate how the forms 34A that were attached to the affidavits of the respondents were photoshopped. I think I liked your language of photoshopping, and I could follow it, but I want to understand exactly how they were photoshopped. I think that is what I would like to ask. Thank you. Oh, one more? Thank you, CJ. Sorry, I don't know whether it has been, but time without number. The issue of the 27 constituencies whose results, it is said, had not been included in the final tally before the announcement was made, keeps coming up. We have been told that, in fact, these 27 constituency results had been verified
and tallied. But because of the commotion, somehow they would not be part of the announcement. But why did the chair, just before, when calm was restored, why would he not have included them? Because they had already been verified and tallied. Or did not include in the final so that they shouldn't be here bothering us? Why was it, where was the hurry this time? And already the results had been tallied and verified. Thank you, CJ. Sorry, I just forgot a quick question, Professor Muigai, regarding my questions on Article 138. What is the implication of what you are suggesting on the chairpersons of other commissions? And I say chairperson, I noticed today everyone's talking about chairman. The correct term is chairperson. Senior Counsel, I think myself that, and if I'm wrong, please correct me, that the most important day for a commissioner of the IEBC has got to be that time that they are doing the presidential election, and I think there is a reason why their term is 6 years, because our elections are every 5 years. So that, I think it's likely that in the 6 years, or whatever time one gets in, a commissioner would have to conduct an election, a general election. Let's not just say presidential, but a general election. Therefore, what is the role of the commissioner, the 7 commissioners? Back to my question number 1, and strictly under Article 140 for me, and 138, 3C. Thank you. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile alia juzi. Ni kama nilikuwa hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists for a special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe, unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Naikuru Reune City na taimajini wena shirigi giri magana matatu wena broti Nakuru City. Tunza Realtors Limited maragwitira broti very prime shia 8 acre ireiretwo Lakeview Gardens Nakuru. Broti ishi shia Naikuru Motaita miti mingi center dagika 30 kuma Nakuru pipeline na Nakuru town na shia mita magana matano kuma Ramini na urihio kahora na meri 3. Site visit ni omuthenya wa Wednesday na Saturday. Uhoro makiria hora 0740-333-888 kana 0745-113409 nabane 0740-333-888 kana 0745-113409. Goko kwa Alpha Mabati we customer witu we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ni mohegereire wira-ini wao na makwendagiria kiria kiagiriire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Ni tuwi ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini tegukure na mathaa 72 tukoragwo Ruiru Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital. Alpha Mabati, the roofing industry, bell ringers.
Kuria career yako na ihenya na guthomera Jordan College Thika. Riu ni turakurio apply thini wa intake ya September 2022. Jordan College ni marahotithia ndore kwigwatira githomo gia kimabũrũri. Twina makiria ma kothi 80 cia diploma na certificate. Hitukie ni thirikari iria ni catering and hotel management, journalism and mass communication, electrical and electronics engineering, fashion design and garment making, human resource management, business management, plumbing, information communication technology, secretarial, tourism, laboratory science, driving classes, na ingĩ nyingĩ. Jordan College of Technology Thika, the leading technical, business and hospitality TVET institution in Kenya. Oh yes, ithuĩ Top Care niturakwira asanti sana nigutwarana na ithuĩ thabarĩ ineno ya oigithia na rĩu no turakuririkania ati twina mugunda Juja na niguo Juja Paradise Phase 31 uria turendia 695,000 na kuo Joska twina Shujaa Gardens uria turendia 595,000 only na migunda ĩno yerĩ warĩha ngiri igana rĩmwe ugetekerio gwaka hau icio ingĩ tukarikanĩra naguo mugunda wa Matu turendia 195,000 migunda ĩno yothe nĩ mĩirige wega ina gate mae na thitima. Office cito ciĩ Rwai Town kana Roiro tuhurire thimo namba 0708 000 999. Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa ũhigithia. Ya toguthukia nginya kuri mwena wa Muranga. Gavana wa Muranga Irungu Kang'ata ni athanite aruti wira othe ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri thirikari-ini ya Muranga makorwo marihitwo mishara yao kwa ihinda ria ciumia igiri. Koguo guo aria marumbuyanagĩa na mishara ya aruti a wira matigithio wira. Akiaria thibitari-ini nene ya Muranga mihango-ini ya guthurima motungata na gucemania na arugamiriri ahonge ngũrani, Kang'ata augite ati mihinga iria iragomagira thibitari cia muingi kaunti-ini iyo ni kwanjia gukorwo ikitherwo kihonia Morkitu. Victor Kennethia na riboti ino. Muingi kaunti-ini ya Muranga ukoretwo kinegena ni undu wa kuhotoma kwa motungata ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ta wagi wa dawa na arwaru gutumagwo nduka-ini cia andu kiumbe kugura dawa kana thibitari cia andu kiumbe kuhurwo mbica. Na tuongere thibitari tondu undu ungi ni undu wa fare. Tariu umuthi njukaga turiere na baba tukana ciringi 1,000 kuma Kandara nginya gukinya guku. Na twakinya guku tugacoka tugakora gutire dawa, gutire na lab, gutire na mbica, gutire kindu kuri. Thibitari ciriguraga dawa kambuni ya thirikari ti andu kiumbe KEMSA tani ya thirikari. Dawa kambuni ya thirikari gukunja ukigura kwi mundu kiumbe. Dawa kwa muhuano iria yumaga igana ja KEMSA ukumigura ciringi 30. Koguo ni mbeca cikoragwo cikiura. No riu uyu ni thina utanyitwo gukinya muthia. Gavana Irungu Kang'ata akiuga thirikari yake ni ihariirie kugacirithia motungata thibitari-ini ciothe cia thirikari. Ni turoka na mubango uria tukoretwo tukira andu wa kuheana kandi cia NHIF kwi andu aria matangi afford ithuĩ tumarehetwo thirikari ya kaunti ya Muranga. Akiaria icera-ini riake thibitari-ini munene wa Muranga, Kang'ata augite ni egukorwo akirikia miako iria yambiriirio na ndirikitio niguo kunina muhatikano wa arwaru aria makoretwo magikoma makiria yomwe itanda-ini cia thibitari. Andu marakoma andu eri kana atatu. Koguo ri kaba tuhete ward priority. Oko ni casualty ino ya miaka iria ni ndoka guku ndikana kanini ndiri acenji nike tuthondeke casualty njeru haha. Kwa tuguthondeka ward na casualty andu niguo maje nayo priority kuringana na uguo da advice ni madagitari. Mwihoko their leadership thibitari no ni ku improve na ni gutuika thibitari iria iriuka kwirorwo ni thibitari iria ingi, and being a level 5 hospital not to take advantage as a town so rira to attract more people moke ni do facility ito as well we shall improve our economic status in our town, you know. Na kuona kuri aruti a wira ruhonge-ini ruru rwa ugima wa mwiri matamukirite mishara ya mieri gakundi, gavana mweru arutite watho wa kuga marihwo mbeca ciao ihinda-ini ria ciumia igiri ciukite kwaga uguo aria marugamirire mishara ya aruti wira matigithio wira. Ni tuona aruti a wira mena kio menda guteithia andu no to maiguira tha tondu thirikari ya county ni ramacoketie thutha. Wa mbere matirihagwo mishara
twira andu aria marugamirire mishara to mahe wiki igiri marikie na mainshu andu othe ni marihwo mishara magoguo mehere ite-ini icio tumaingate to ti fair ate mundu ego kwarutaga wira na ndararihwo mbeca ciake. Kang'ata no acerete thibitari-ini wa muingi wa Muriranja gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu. Riu maitho mothe maikaria Muranga mari kuri gavana Irungu Kang'ata kuona kana ni ekunina mathina maria matuire magumeire thibitari cia muingi. Ngiribotera Inoro TV kuma kaunti ya Muranga, ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Thirikari yugite ni kuongerera mĩriũngũ ya maabitha borithi itũra-inĩ rĩa Handege Gatundu ya mũhuro thutha wa kuongerereka gwa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩu. Kũratuĩka njama cia ũici matũra-inĩ ma Gatundu ya mũhuro nĩ irigithĩtie rĩrĩ rũhonge rwa wathani wa matũra rũrathuthuria ikuũ cia andũ atatũ thĩinĩ wa mweri ũmwe. Martin Mũnene na ũhoro ũcio makĩria. Nĩ mũcemanio wa kwarĩrĩria ũhagũku wa ũgitĩri itũra-inĩ rĩa Handege Gatundu ya mũhuro kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa aikari maikĩtie mateta thutha wa kwagagio nĩ ekinaĩ. Makauga ona magetha ma mũgũnda matiramaguna. Na nĩ twĩrĩga kũiywo ndũma nyingĩ mũno ta cia ngiri 25 mũthenya ũmwe. Twathiĩ mũthenya ũcio twathire twakora nĩ njie tũgĩgĩkũra iria twakũrire, no twainũka ningĩ rũcinĩ rĩu tũkĩroka harĩa ũrĩa mũici twatigĩire rĩ nake agĩũka akĩenderea. Ũgathiĩ watema irigũ rĩene ukoina mbembe ciene ukanengerwo ciringi 30 ugoka kwĩruta roko nake ũcio wahandĩte indo icio kũrũkũ mbembe iragethirwo itarĩ ngũrũ na nyingĩ nĩ kũiywo. Magathiĩ na mbere kuga arĩa maragagia aikari acio no andũ a itũra rĩu, no makauga thĩna mũnene nĩ wagi wa mawĩra, ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Ũka gũkũ nĩ ũcemanagia na mũndũ agĩruta roko no ndarĩ na mbia no nĩ akuĩte mbembe kana marigũ na wamũtuire turia athia akaingĩra handũ fulani akoima atarĩ atwarĩra ũũ. Mande nĩ kwairwo ndũma o itũra rĩu nĩ rĩa Ngũbũri mwena ũrĩa wa Ndamagugu, na mũtumia ũcio nĩ aiguire ruo rũingĩ mũno tondũ nĩ ciakũrĩtwo ndũma nyingĩ mũno, na ndũma icio nĩ ta cikũragwo kĩroko gĩa tene ũguo hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mweri. Kĩrĩ ũguo obitha a rũhonge rwa wathani wa matũra maugĩte nĩ marerutanĩria kuongerera ũgitĩri na mĩriũngũ itũra-inĩ rĩu, no na kũrĩ ũguo makoria aikari kwĩrutĩra kũheana ndũmĩrĩri ingĩteithia kũhũrana na ciĩko cia wĩkinaĩ. Wale wanaregarega kwa maduka bila kitu ya kufanya, asubuhi ameamuka hata hanawi uso anakuja tu kung'edia kwa shopping center, mutarokotwa, mutafagiriwa mpaka mjue aibu. Mtu akae kwa nyumba, mtu aamuke aende alime. Lakini tukiona kitu tuseme, tusinyamaze. Wewe umeona nyumba ya mwingine ikivunjwa umenyamaza, sababu si yako, kesho itakuwa ni yako. Anake marahoya arĩa marĩ na mawĩra mamahe mĩeke ya gũthũkũma. Maikaraga indo nĩ kwaga wĩra. Tuga barabara gaka karingĩte haha Handege nginya hau gĩbaũ-inĩ. Wathi ũka gwaita maramu tiga kũrehe itinga rĩrĩ rĩharaganie. Wowe kwĩna anake twina rehab center mundu uria wothe urenda guteithio ni ndagitari nitukũmethera rehab center na ndakũrĩhio. Nduthi ungi nitukorwo na ikundi na nitukumahe mbeca, tukumahe mbeca cia county government na ni makuona mbeca cia national government. Handũ-inĩ ha Inoro TV njĩtagwo Martin Mũnene. Andũ mũgwanja nĩ mahingũrĩirwo thitango makĩgwetanio na kũragwo kwa mũndũrũme ũmwe ũrĩa nĩ mũrata wao ũrĩa mwĩrĩ wake ũrakorirwo ũtiganĩirio barabara-inĩ itũra-inĩ rĩa Karabainĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru. Maya mahanĩkĩte rĩrĩa abitha ceceni ya borithi ya mwena wa Tigoni marahĩtana na mũtumia ũmwe ũrĩa ũratuĩka ũtemangire mwana wake wa mĩaka 9 twara twa moko na kũmũguraria na kahiũ mũtwe. Kuma mwena wa Limuru mwandĩki witũ Charles Gĩkuga wa Kariuki ena ũhoro ũcio makĩria. Igoti nĩ rĩhete borithi a Limuru thikũ 14 cia kũhingĩra ekũĩrwo mũgwanja arĩa mahingũrĩirwo thitango cia kũũragwo kwa mũrata wao. Komanda wa borithi wa Limuru Ellen Mora augĩte
aya mugwanja na mundurume uria ukuite marari na haranio ya kurandura na thiri. The initial report we got was that they were fighting over some debt money, but upon our further inquiry, it has come out that the main suspect is alleging that the deceased had stolen money from him. Ekwirwo aya mugwanja mahingiritwo ceceni-ini ya Tigoni, borithi magithie na mbere na uthuthuria wa ngero iyo. Rere maugite mwiri wa mundurume ucio urari na nguraro cia kuhurwo na kindu gituhu. Body looks like it was he was beaten. The deceased was beaten up using blunt objects and stones. Hindi iyo borithi a Limuru ni merethana na mutumia uria uratuika ahurite na kuguraria mwana wake wa kahii wa miaka 9 na gugatemanga tora twa moko, gukirikana gatungitio ihera riri ni undu wa kwaga thogithi ciako cia cukuru. Riu ndaikaine no ni ndoya mwana ucio na ndoka Majiri Police Post haria twandikithia OB, na riu ndorete Tigoni thibitari kumutwara to ni gateme muno, ni gatemetwo twara na uthio ni kahutitio na kahiu. Kuratuika mutumia ucio etharite na gutiga ahingirite kahiga kanyumba kuria kahonoketio ni mamawe na ofitha wa ciana wa Limuru aria magatwarite thibitari. Nikaambiwa yeye mtoto wenyu anakufia kwanyu. Si mimi nikatoka kwenda hapo kwa nyumba, nikakuta mtoto, akaniita yeye aniko, mimi nitakufa. Si mimi ndio sasa nikamchukua nikamleta St. Paul. Kumleta St. Paul nikatumwa hapa kwa polisi. Mimi nikafikisha ripoti yangu. Okoro mutumia ni mahitania na muthuri areruta mathata na mwana kana ciana. Na ciana riu ni iraumia muno kwasa itora riri rito ria Limuru sub county. Kwena undu ucio wa ciari kweruta mathata na ciana. Handu-ini ha Inoro TV kuma Tigoni Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Na riboti iyo niho tukwamba gutirihira mutabaruko witu wa Inoro hwaini. Tukwa tugicemania nawe wona cihana thaa 3 mutabaruko-ini witu wa Inoro thaa 3 nigetha turikarikire tukumenyithie uria bũrũri wa gitina. Mutauri witu na njira ya ciĩko ni Wangari wa Macharia, njitagwo Ken wa Kura.